no kahota gukorwo ni urahota nginya kumenya gutuithania maundu gutua matua mega megie muturire iyo ni ngoro ya ugi thini wa kirikaniro he muthamaki witagwo Suleimani. Yes. Na ni twaragia uhoro wake muno na tumuringithanagia na ki na wisdom. Very good. Na ugi tondu ahoire Ngai ugi hindi ria andu angi mangihoya indo ingi we ahoire ugi. Thini wa thamaki wa mbere ithatu 1 Kings chapter 3 and verse 12. Tondu ucio ri nindeka ota uguo kuhoya gwaku gutarie nindakuhe ngoro ina ugi ona umenyi wega wa maundu o nginya gutuike ati mbere yaku gutire kwagia mundu ungi tawe kana thutha waku gukarahuka mundu ona uriku tawe nindakuhe ngoro ina ugi. Ngoro ya ugi, wisdom. Yes. But the English one talks about a wise heart. Or a heart of wisdom. Na nikio ndagutaria rira turaria uhoro wa ngoro tutiraria uhoro wa ngoro eno ehuraga thakame. We are actually talking about the state of the mind. Yes. Tondu matua maya mothe turaria uhoro wamo magukũrana wega na uru ihinda ria gwika atia na ni hawagirwo ni gwikira uguo, doing things in the right way at the right time at the right place and in the right manner. And in the right manner. Yes. Na no tuongerera right nyingi muno thutha wa uguo. Iyo ni ngoro ya ugi. Na riu ri rira turaria uhoro mwarimu ucio ri ni wega muthikiriria witu aigue wega na anyite ati tukiaria uhoro wa ngoro ya ugi tutiraria uhoro wa ngoro eno ehuraga thakame tuhutagia. We are simply talking about the state of the mind. Oguo ri tukiaria uhoro wa ngoro ya ugi ri na tukiaria uhoro wa ugi uyu wa ngoro mwarimu mucio ri giki ti kiundu ngithie kirathi uthomithio niguo tondu ni tukorete andu aingi muno athomu mena degree nyingi agiathomu nginya gukira Professor Paul Kivisho andu athomu muno mena degree nyingi muno no ni kuri andu angi twitaga thomed fools tondu mundu ucio tiga ugi wa mabuku enaguo ndari na ugi wa muturire ndari na ngoro ya ugi. It is beyond the intellectual understanding. Ni uhoro kirite githomo kia mabuku no thoma githomo kia mabuku no ukorwo githomo kia muturire we zero. Nikio njiraga andu aria magwaga kigeranio gia form 4 matikae gwi condemn guthondeka nie ndi mundu tuhune ndagwire kigeranio. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe.